we mwega mwiroreri imwe kwa imwe njitagwo Charles Kamondo gikurehera rugano rwega muno makiria na ona ningi ngiimititi tondu ni njui nindi kiheo kiu ni uko guess no cio ndiraria take kana nea acio ndiraimitate. Thank you, karibu sana we mwiroreri uthina mbere na kwirorera thiini wa Charles Kamondo official YouTube. Karibu. Hohoi waziomo leke guhe oro rehe oro wariomo uwe kogwo hindi mwe hindi gutu muthuri umwe agathie handu akerwo ise wa kungu we niwe ukuhoithia na riu ni akuhoya nama ire ona mahoya make andu mathekete makahoya baru kwa neighbor nike hihi wario mwena umenye kuhenia ni kuhenia ni ndiaragia chau muthuri ekuhoya kauga mwathani ne twoka mbere-ini yaku ni tondu ni wikite magegania niguo ona ningi kuma riria tukerire no tukuonete eguo na ona ningi ati nyoni ni tuiguaga cigikugoja haya riengi nyagitwe kihoro riu haria hagucekia andu aria marathikiriria kana aria mahoya hamwe ri ni ati akuga mwathani kuma riria tukerire tuiguire nyoni igigucokeria ngazo cikugaga ati ni curu ni cere ni curu ni cere ona ithui twaiga ni curu ni cere Jehova riu andu kai miceko yarikagira mbembe-ini korwo niwe wario muri waga gureka ndugacenge mitambo-ini njitagwo Charles Kamondo. Aucho.